Gukirite kiha itũra-inĩ ria Ndimi ward-inĩ ya Inoe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central thutha wa mwana ũmwe wa kairĩtu wa mĩaka 13 gũkorwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgateo kahũa-inĩ, mwĩrĩ ũrĩa wĩna ndariri cia gũkorwo atĩ mwana ũcio nĩakwambĩte kũhahamwo atanarutwo muoyo. Kũringana na aikari a itũra rĩrĩ, gĩkĩ tikĩo gĩko kĩa mbere kuona atĩ mwaka mũhetũku nĩ kwarĩ na thĩna ũngĩ o ta ũyũ. No kwĩna ũndũ ũratũrigithia kuma kĩndũ ithaa rĩa thaa 5 ũndũ ũcio ũgĩkĩka, tukĩauria atĩrĩrĩ karĩ ngoma ũrĩkũ turĩirie mũciĩ ũmaru tutukanĩire mũciĩ nĩ itũra tondũ tĩ mwana wa mbere ũyũ nĩ mũirĩtu wa kerĩ kũragwo mũciĩ ũyũ na matiũraga kũme magima. Rĩu ũrĩa tũngĩboya thirikari ingĩrĩre ne tũteithie kũmenya. Andũ a bamĩrĩ maugĩte atĩ mũrutwo ũyũ orire mathaa-inĩ ma thaa 4 na kũrĩa thutha ũcio mwĩrĩ wake wonekete ũragĩtwo na thutha gũteo kahũa-inĩ gaka. Nyitwo nĩ mbũrĩirwo thimũ ndero kaniko gakwa nĩ kagĩte ndatuitwo rĩa kuma kũrĩa nyuma ndoke ithenya nĩketha tũitũka kĩmwethe. Thutha wa kũmwetha mũno twamũkora kabũi-inĩ bandũ oragĩtwo na akĩigĩrwo mabuti. Aikari makĩũria honge cia ũgitĩri kwambĩka ũthuthuria na nĩguo arĩa matabanĩtie gĩko gĩkĩ kĩa magigi makorwo magĩikio ngono na gũtacũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho. No mboe honge cia thirikari metĩkĩre ũndũ ũcio wĩko uchunguzi kabisa na nĩgetha kũmenyekane nũ ũngĩka gĩko ta kĩu gĩa kũraga mwana mũnini, mwana ũtatũrĩte mũtũrĩre ũrĩa aragĩire gũtũra akaũkenerera. No twende mũndũ ũrĩa weka gĩko kĩu anyitwo na atuĩrwo itua rĩrĩa rĩbataire, tondũ mwana ũcio akua gĩkuũ atabatiĩ gũkorwo agĩkua na nĩ ũndũ wa kĩeba kĩnene mũno. Nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu barabara-inĩ ya Rwaka gũthiĩ Banana maabitha borithi marokete kuona mwĩrĩ wa mũtumia ũrĩa ũkoretwo oragĩtwo na njĩra ĩna kĩriga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndimi Inoe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.